Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore squint eyes kana maitho congo. Na ĩno nĩ kũringana nawe ũrĩa ũnjĩtagia ndagũtũma harĩa ha SMS ya 22989 na arĩa mahotaga gũka page-inĩ ya Wambui wa Muturi. Na niĩ ndĩrahiũka nginya kũrĩa AC Kijabi Mission Hospital nĩgetha njĩtane na Dr. Patrick Kibe na nĩgetha ahote gũtũtarĩria makĩria ũhoro wa squint eyes. Nĩ thengio Wambui nĩ ũndũ wa kanya gaka wanengere nĩguo twarĩrie gũkuhĩ ũhoro wa mũrimũ ũrĩa wĩtagwo squint na rĩtwa rĩngĩ wĩtagwo strabismus. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa strabismus kana squint na gĩkũyũ mũrimũ ũyũ wĩtagwo congo. Nĩ rĩrĩa ũrona maitho ma mũndũ kana maitho ma mwana rĩmwe rĩrorete straight na rĩrĩa rĩngĩ rĩrorete kando. Thĩna ũcio rĩrĩa ritho rĩmwe rĩrorete kando na rĩrĩa rĩngĩ rĩrorete straight nĩguo tũwĩtaga congo. Na mũrimũ ũyũ no ũnyite mwana mũnyinyi na no ũnyite mũndũ mũgima. Angĩkorwo wanyita kana kanini mũciari nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũmenyereire mũno na ũrore mwana ũcio mũno no mũteng'erie thibitarĩ. Nĩ ũndũ hingo nĩguo maitho ma mwana ũcio marakũra na koguo ritho rĩmwe hakiri cia mũndũ rĩa ithondeketwo no ciigino kana ciage gũconcentrate na ritho rĩu rĩrorete kando rĩage gũkũra gũkinyanĩria harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩria. Nĩkĩo kĩona gĩtũmaga wone ciana imwe ritho rĩmwe marĩa nene rĩtirona wega kana rĩtirona nĩ ũndũ nĩ rĩagire gũthaitĩrwo rĩrĩo harĩa hanini. Rĩrĩa mũndũ agĩa na squint mũteng'eria thibitarĩ tondũ nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩatũma mũndũ mũgima agĩe na congo. No akorwo rĩngĩ hena growth thĩinĩ wa mũtwe ĩrĩa ĩkarĩte hinyĩrĩirie mĩkiha ĩmwe kana hinyĩrĩirie mwena ũmwe wa ritho ũguo ritho rĩkarũte kũgarũrũka mwena ũmwe. Na toro ũguo wika no rĩkorwo rĩngĩ thĩinĩ wa mũtwe wake kwĩna pressure nene na nĩagĩrĩirwo nĩ gũthaitĩrwo nĩguo ritho rĩu rĩtikae kũra. Na toro ũguo wika rĩrĩa mũndũ ena squint na nĩ mũndũ mũgima no ĩkorwo nĩ life threatening. Nĩ kĩndũ kĩngĩtũma nginya na muoyo wa mũndũ ũmũũre. Ũguo mũndũ wĩna squint ndũkae gũikara nake mũciĩ mũteng'erie thibitarĩ nĩguo tũmenye nĩkĩĩ na nĩguo korwo nĩ squint ĩngĩthondekeka athondekwo. Angĩkorwo ndĩngĩthondekeka nĩ egũtarwo. No squint ti mũrimũ wa gũikara na ũguo angĩkorwo nĩ mwana mũnini kana mũndũ mũgima. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria njĩtagwo Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabi Mission Hospital. Ũgima mwega nĩ kĩrathimo Ngai akũrathime. Nĩ kũrĩ andũ ngwenda gũkanio mũthĩ nĩ ũndũ nĩ mũrĩ kamũtugo ga gũthekerera andũ mwana na mawathe ona kana gũtinda gũkĩrora mwana kũmuonia na kasoro. Nĩ ngwenda tũmenyerere maũndũ maya na tweherie kamũtugo gaka gatarĩ kĩega nĩ tondũ wa kũmenyerera kĩndũ gĩtagwo self esteem na confidence ya arwaru nĩgetha mũndũ ndakagĩe na kĩndũ twĩtaga stigma. Gũtirĩ mũrimũ ũtangĩrigitĩka na ũrĩa warema tũgatigĩra Ngai. Ũgima mwega wothe wa mwĩrĩ nĩ ngwĩraga nĩ kĩrathimo na wĩnaguo ngwĩraga ũgacokeria Mwathani ngatho. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye witumberie na uikare wega.